Pakistan around that time. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe andũ ethĩ kuma kanitha wa ACK Emmanuel mwena wa Njabini arĩa macemanĩtie Naivasha, ataaramu na atongoria a makanitha magĩte na mweke wa kwaranĩria na andũ ethĩ na kũmatemera gacĩra harĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa marĩ naguo gũtereba mĩtũrĩre yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maya magĩũka o rĩrĩ macukuru marorete kũhingũrwo kiumia gĩũkĩte. Aya tondũ nĩ tũramenya nĩ Saturday ya mũico nĩgetha macokererie macukuru wiki ĩno ĩ mbere. Nĩ twendete ayuthi aya, nĩkĩo tũmarehire, na no twende mũno mĩtũrĩre yao ĩkĩrũgama na ta ithuĩ, like the community of faith, nĩ tũramenya aciari ao nĩ marutĩte wĩra wao wa kũmarera, kũmarĩhĩra school fees, kũmahe mawaitha marĩa magĩrĩire. Arimũ nao cukuru-inĩ nĩ maramathomithia nĩgetha mahote gũkinyanĩra na goals cia cukuru iria ciĩho. Nĩ tũtete ciana nyingĩ, nĩ tũrorwo nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno. Andũ nĩ mareyũraga, andũ nĩ maroraga na kĩhorera horera, andũ nĩ maraingĩrĩra maũndũ ta ma ndawa cia kũrebia, andũ aingĩ makaingĩrĩra crime na violence, ona maũndũ maingĩ ta ma sexual immorality no maroka nĩ tondũ wa kwaga kwĩmenya ũgima witũ wa meciria. Ndutaga wĩra bengi and nĩ ngoragwo ngĩbundithia o ngĩ train tondũ ndĩ Jack Canfield certified trainer. Koguo ũguo nĩguo njĩkaga on the side, na nĩ ngenaga kwarĩria the youth especially, nĩgetha mamenye atĩ no mahote gũcenjia mũtũrĩre wao. Maya mokĩte o rĩrĩ gũkoretwo na wongerereku wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, kũrĩa andũ ethĩ maracemania na maũndũ mangĩcũngĩrĩra mĩtugo kũregenyũka, na o rĩrĩa kũrakoretwo na mĩgomo macukuru-inĩ tamu ĩyo ĩrathirire, aciari na thirikari makĩũrio kũnyitanĩra harĩ gũteithĩrĩria kũrũnga ciana mĩtugo. Ũmũthĩ nĩ tũthomithĩtio maũndũ ma cioneki citũ, tũkerwo tũciandĩkage handũ na nĩgetha hĩndĩ ciothe citũririkanagie kĩrĩa gĩothe tũrenda gũkorwo na maica-inĩ maitũ. Then twerwo tũkauga aca he maũndũ marĩa mataratũteithia. Andũ aya ethĩ magĩte na kahinda ga kwaranĩria na kũũria ataaramu aya ciũria cia maũndũ megiĩ ũrutani wa ndini, mũikarĩre na ũramati wa kĩgĩna, na gũcoka kũgĩa na mweke wa kũingĩra na kũhĩtũkĩra mĩthako ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.